Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV kakioka ukiri thayo imwe kwa mori ajitikirie tukorwo tukirora ndereba wa mundu uwikaine ta DJ Fatso uria uwikaine ta Jeff Maina. Riu kwahota gugikorwo atiriri ati Jeff Maina ni muina murithende uri gatu muno na ni thutha wa mundu ugwitwo Simon Mwangi Muthiora gugikorwo akihithurĩtie maundu maingi na megie mundu ugwitwo Jeff Maina uria ni ndereba wa DJ Fatso. Agikiugite atiriri ati mundu ugwitwo Jeff Maina ri ni agikoretwo agikuruhanitio na cira wa gugikorwo ati ni akihinyite mwanake mwenye na ni thutha wa mwanake ucio gugikorwo ati ni akiregete gugikorwo agikomania na Jeff Maina. Oho ri mundu ugwitwo Simon Muthiora ri ni agithiete na mbere na gugikorwo agiikia ritana kuri DCI agakimera atiriri ati matigirire andu ta Jeff Maina ni magikorwo magikio thiini niguo kugitira future ya ciana cia bururi wa Kenya. Oho ni agithiete na mbere na gugikorwo agiikia ritana kuri DCI magitigirire ati kihoto kia mundu ugwitwo Jeff Mwathi ni giagikorwo gigithwo na ihenya otoria gugikoretwo gukiagirirwo. Ririkana atiriri mundu ugwitwo Jeff Maina makiri na Jeff Mwathi kure kwa DJ Fatso na thutha ucio ni kurakirikana ati mwiri wa Jeff Mwathi wagikorirwo ukiri na mubuto nuthu undu uria ugitumite andu magitikia ati kwahota gugikorwo ati Jeff ni agikoretwo akihahamitwo kimwiri ni aria makiri nao kuu thiini kwa DJ Fatso. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugakihoka ati kihoto ni gigugikorwo gikinyira Jeff Mwathi o hamwe na family yake. Gina kahinda kangiri reke tuonane.